ametukuka. Shangilia, Shangilia, piga kelele kwa Bwana. shangilia, sifu Bwana, Kama Bwana. Bwana, Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbuka vizazi hata vizazi. Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbuka vizazi hata vizazi. Mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote vimizini. Mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote vimizini. msifuni, Msifuni kwa umbo baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinumbi. Msifuni kwa matawi na kucheza. Kila mwenye uzima msifu Bwana. Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. ametukuka, Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka. shangilia, Shangilia. Hashtag inspired to speak. Hashtag God's voice, my voice. Praise God. Mwathani agocwo. Nyita igua wega. Mwathani agocwo. Ai bado. Matu mako matura kana nĩ atĩa. Mwathani agocwo. Amen. Ai bado tebu mutikaria. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrenda tũigue mwena ũyũ. Mwathani arĩa marokeire ngima ya mũrara kĩroko. Mwathani agocwo. Amen. Ai. Mwathani agocwo. Amen. Acio nĩ maoneka marokeire kilo 2. Mwathani agocwo. Amen. Acio nĩ kilo 1.5. Yeah, Mwathani agocwo. Ai. Haithuru. Ikwaya. Mwathani agocwo. Tukirũgamei. Tũrũgamei. Ila mwenzako nipe space. Mwili yako space. Mwili yako space. Weko weigwa ndũramuhutia mwili tathoka na hau. Mwili yako space. Twambie ikuhũra hĩ. Tuthiĩ. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya wapi shangwe na vigeregere. Damari ya moko makwa dagosha lentoria wega na utungi waku ulio kinyageria lwaku enda kogosha lentondo uri mwega. Damari ya moko makwa dagosha lentoria wega na utungi waku ulio kinyageria
Tuthie twende Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ruka Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Orogerwa Roga Orogerwa wa magegania Orogerwa Orogerwa wa magegania Orogerwa Orogerwa wa magegania Orogerwa wa magegania Netoraga Jotheria thũmbĩ yakwa njerũ Tamatero twena imoinge Tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩire makimathĩno njani mũingĩ ndĩthiaga Ndiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndĩtahoyaga Oyaga ndĩthĩinĩ wa roho ndakenaga Akenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kwĩna ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba Kumana ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Mũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgocira gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Mũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgocira gũcokerera baba Kumana ũgocira gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Mũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgocira 1 2 3 4 Jesus Ndũrĩrei ya yuthi rũhĩ ũrĩa mwĩnake atĩrĩrĩ we nĩ waina mũrie kana nĩ aina okorwo ndũnona aina mwĩre next Sunday wine Mwathani agocwo ihinda-inĩ rĩrĩ tũkiuga tũkĩanĩrĩra manĩrĩra nĩ enda macaria Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani ona ndĩ mwega na Jesu nĩ Mwathani nĩahonoketie wata mathaa maya ndĩrakena nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake nĩngwenda kuoya kanya gaka getha mũmenyithie marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ na mbere nĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe mwĩkinyĩtie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩkĩte wega ngarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka angĩkorwo ndaraigua ruga ĩyo no ũmwarĩrie na ĩrĩa aiguaga nayo nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinya nĩ kũmũnyita ũgeni mũno mũno tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire in the presence of the Lord thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake inyuothe mũkĩte Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka na gatagatĩ gaitũ tũngĩkorwo twĩ na ageni no twende kũmanyita ũgeni na njĩra ya mwanya na koguo no ndĩmorie na gĩtĩo akorwo wĩ hau na nĩ rita rĩa mbere rĩaku gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ no twende kũmenya tũkũgeithie na tũkũhe token kĩndũ kĩho koguo no ngũrie na gĩtĩo ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ĩtĩkĩra kũrũgama ũrĩa harĩa ũrĩ nĩgetha tũtũme deacon akũgeithie twĩna mũgeni ũmwe harĩa nĩ ofisa wa brigade tũmũhũrĩre rũhĩ ndũkambe gũikara thĩ ũtageithĩtio na ũheo kĩheo kwĩna mũgeni ũngĩ na ũngĩ harĩa thutha hena ũngĩ harĩa thutha tũmũ appreciate onake ona angĩ mena haha onao nĩ ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ deacons mũtikaikare thĩ marehere kĩheo nĩ tondũ nĩ makĩte wega nĩ gũtũcerera
thank you kanitha tuma appreciate muno nĩ ũndũ wa gũthura gũka tũthome hamwe amwe nĩ rita rĩngĩ na mũke rĩngĩ na rĩngĩ. God bless you so much magĩikara thĩ. Nĩtũkwenda kũnyita ũgeni onao ageni arĩa matũgenagĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ mtandao-inĩ magĩtwĩrorera onao nĩtũmanyitĩte ũgeni nĩgetha tũrathimwo hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma appreciate onao onakorwo tũtiramona. Asante sana. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩ hakuhĩ ena haha thutha no etagwo Evangelist John Gacheru, aumĩte thĩinĩ wa Kĩrũgũya Parish, congregation etagwo PCA Gĩthioro thĩinĩ wa Kĩrĩmara East Presbytery, na atungataga ta evangelist and also an elder thĩinĩ wa kanitha ũcio hamwe na mũtungatĩri ũgwĩtwo Vasco Muraguri. Mo appreciate nĩ akũgĩa na ihinda rĩega. Aho nĩngwenda kũnyita ũgeni our parish minister onake twĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũtungatĩri nĩ gũka nĩgetha ũhote kũruta magongona marĩa marĩ mbere itũ. Tũ appreciate mũtungatĩri witũ. Nayo group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ youth fellowship. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwĩheana gũtungata ona kwenda Ngai. Nĩtũmwendete. We appreciate you so much and we thank God for you. Let us appreciate our youth. Do not get weary of serving the Lord. Mũthiĩ na mbere na gũtungata na Ngai amwĩke wega hamwe na arĩa hihi arutwo magakorwo magĩcoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ. Tũkũmwendera ihinda rĩega mũgĩcoka cukuru ona colleges kana kũrĩa mũthomagĩra. Thank you. Group on duty next Sunday nĩ Emmanuel District, na koguo nĩ ngũria na gĩtĩo Emmanuel District mwĩharĩrie wega ninyi mũgakorwo mũgĩtongoria ibada Sunday. District fellowship cihana tao Shalom agacemania kũrĩa macemanagia Shalom Grounds thaa 11. Nayo district ya Neema magacemania kwa Mĩrĩ wa Mbura oĩkaine ta Mama Muthoni kũrĩa Karĩndũndũ thaa 11. Macedonia magathiĩ mũciĩ kwa Mercy Kamatu aikaraga Kwetu building ĩrĩa ĩrĩ thutha wa Magunas Highway na magacemania thaa 10. Na mũthenya wa wena tugakorwo na district ya Emmanuel magacemania kwa Karo Fore aikaraga Ragati magacemania thaa 11 tigĩtie quarter. Mũthenya wa Friday tũrĩ na district ya Ebenezer magathiĩ mũciĩ kwa Esther wa Moyo kũrĩa gĩa Kairũ kwanjia thaa 11 ĩgĩtia quarter. Ũtugi magathiĩ mũciĩ kwa Mĩrĩ Gĩcerũ kũrĩa Gĩthima wahĩtũka Coffee Millers, na members yothe ũtugi magacemania harĩa 3-in-1 mũkawa-inĩ wa 3-in-1 thaa 10:30 nĩgetha mahote gũtwarana hamwe. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwanjia thaa 10:30. Jordan magakorwo mũciĩ kwa Dorcas Kĩnyua kũrĩa Mathaithi. Members makorio othe magacemania harĩa Mathai thaa 10 nĩgetha matwarane hamwe. Oho district ĩyo ya Jordan members yothe nĩ marorio macemanie after gĩthomo gĩkĩ na haha gate-inĩ ha mũtungatĩri. Peniel magacemania kũrĩa Guild Hall o thaa icio thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Nayo Baraka ona inyuĩ mũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Shunem district magathiĩ mũciĩ kwa Joyce Kĩgũndũ kũrĩa Kĩamwangi opposite Coffee Factory kwanjia thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Tumaini mũgathiĩ kũrĩa AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Nao Bethlehem magathiĩ mũciĩ gwa Kamwere aikaraga harĩa Hyde Apartments hakuhĩ na reri na makambĩrĩria thaa 11. Mandĩra macio mangĩ mahana ta ũũ. Mũramenyithia atĩ AA group psychosocial support session nĩ igũcokereria wiki ĩno na igakorwo ku mũthenya wa wetatũ mweri 30 thaa 11 ĩgĩtigia quarter kũrĩa Youth Hall. Tũramũririkania atĩ home church service ĩrĩ okuo May 11 Sunday ĩyo ya mweri 11 wa May. Na nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ district ciothe itũ no mareharĩrĩria wega nĩgetha tũgakorwo na ihinda
rĩega tũhote gũkinyanĩria matanya maitũ ma mũthenya ũcio. Twĩna ngatho cirauma kũrĩ church school nĩ tondũ wa ũrĩa members mwamacupportire ona aciari kũmahe ciana cianyu hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na vocational Bible study. Nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ wa kũrekereria ciana cianyu ona kũmarĩhĩra, na makauga atĩ hena mabuku marĩa mamwe matigarire na kopi icio nĩ marenda gũciendia o ciringi 100. So ũngĩkorwo wĩna mwana wa kuma mĩaka 4 gũthiĩ kinya teenage na akorwo ndokire thĩinĩ wa VBS, nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ magũkorwo magĩciendia harĩa nja na ciringi 100. Gũrĩra mwana waku kabuku gau nĩgetha ahote gũthoma Bible wega. Hena ngatho ingĩ ciumĩte kwa family ya Ann Kife. Ann Kife nĩ aracokia ngatho kũrĩ kanitha na kũrĩ members othe nĩ ũrĩa mũramũnyitĩrĩire hamwe na family yao hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ mami wao, na magacokia ngatho cia mwanya kũrĩ mũtungatĩri, kũrĩ elders na elder district na district yothe ya Tumaini nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu, mahoya manyu ona ũteithio wanyu. Na hamwe na ũguo makaheana bahasha ya ngatho ya ciringi 3,000. Tumahũrĩre rũhĩ family ĩyo nĩ ũndũ wa ũcio. Twĩna ngatho ingĩ cirauma kũrĩ retired elder Lea Mũgũre wa Gĩtonga hamwe na family yake. Nĩ aracokia ngatho mũno nĩ ũrĩa tũramũnyitĩrĩire ta kanitha, elders, members yothe hĩndĩ ya retirement yake ĩrĩa yarĩ kuo Sunday hĩtũku. Nĩ aracokia ngatho na akauga Ngai amũrathime mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake. Nayo family ĩyo ya elder Lea nĩ coketie ngatho na ciringi 4,000. Let us appreciate them. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmũria na gĩtĩo members yothe hamwe na ciana citũ nĩ tũrorio na gĩtĩo atĩ tũtigathiage kũingĩra harĩa construction irathiĩ na mbere kũrĩa nyũmba ya parish minister. Nĩ mũrorio please tugerie tutigathiĩ kũu nĩ tondũ tũgũkorwo tũrĩ exposed kũrĩ dangers. No ũgwĩrwo nĩ kĩndũ, no ũtemwo nĩ ibati. Kuo nĩ tũrorio tũreke tu mabundi marute wĩra wao kahora, tũtarĩ na interruptions. Ihinda rĩa kinya nĩ tũkahota gũthiĩ kuo na tuone wĩra ũcio mũrute ũrĩkĩte o wega. Tũkũhũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre rĩtana rĩu tũtikaingĩrage kũu nĩ tondũ mabundi nĩ marenda tũmahe time ya kũruta wĩra ũcio mahote kũrĩkia wega. Thengio. Kwĩna rĩanĩrĩra rĩa youth maretwo nĩ Jose ũyũ tũhũragĩra drum. Kwĩna session magakorwo nayo rũciũ ya empowerment ya youth na sensitization, advocacy and other issues affecting the youth kũhĩtũkĩra organization ĩtagwo Shofco. Magakorwo kũrĩa town hall. So Jose nĩ aramwĩta a youth othe mũgakorwo na ihinda rĩega. Na mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya reception ya Elder Lea kũrĩa kĩharo kũrĩ mũndũ ũratuĩka arĩire keki akĩina rwĩmbo akĩriganĩrwo nĩ macicio make marĩ haha. Ndiũĩ ũkoretwo ũkĩona na kĩwiki yothe, no Ngai agũteithie ũkĩogĩre tondũ marĩ ho. God bless you so much. Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wangui wa Mwangi, ngahonoka na ngenda Jesu. Kĩroko gĩkĩ nĩ honokete na ngenda kwĩrirĩria kwa Ngai. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmũcokeria ngatho ta family ya Karatina nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu wa Sunday wa magegania ũrĩa mwanyitĩrĩire igongona rĩa retirement ya Lea Gĩtonga. O mũndũ akĩruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na wĩra ũgĩtuĩka wa kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ tondũ ũhotani warĩ witũ ithuothe. Ona gwĩtĩkĩra kũrĩa no mwekire wega, Ngai amũrathime nĩ tondũ twarutire wĩra ta family yendete Ngai na family yendanĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ kuona ciana citũ cia brigade na ngakena mũno nĩ kuona ciana citũ cia youth. Ũguo nĩ kuga kanitha wa Karatina
wĩna rũru rũnini nĩ tondũ rũru rũtarĩ na tũcaũ nĩ rũhukaga, no ithuĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ rũru rwitũ rwĩna tũcaũ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũrathima na ciana, na Ngai agacoka akamarehe nyũmba-inĩ ĩno yake ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Kwoguo mũciari wothe wĩ gũkũ nĩ ngwenda woe kanya ga kũhũrĩra ciana ici rũhĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei tũma appreciate. Ũtonga wanyu nĩ ciana ici mũrona, nĩ tondũ ona mũngĩetha ũtonga-inĩ wanyu manyũmba-inĩ na akaunti iria twĩ nacio ndũngĩwona. Ũtonga waku ũrĩa mũnene no ũrĩa ũngĩgatũma ũririkanwo ũkũrũ-inĩ waku, na rĩrĩa ũgakorwo wĩ mũkũrũ wĩ haha na ithuĩ. Na nĩkĩo tũramũria na gĩtĩo rĩrĩa tũrĩtua kũhotha, mwĩtĩkĩre tu tũkĩruta mũhothi wa kawaida, mwĩtĩkĩre gũ-support youth itũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtonga waku harĩa ũrĩ nĩho ngoro yaku ĩkoragwo, na nĩ twauga rũciũ rwitũ, ũmũthĩ witũ na ũtonga witũ ũrĩ ciana-inĩ citũ. Kwoguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo rĩrĩa mariumĩra na kĩondo kĩao mwĩtĩkĩre kũma-support nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mawĩra marĩa mabangĩte kũruta mwaka ũyũ na mĩeri ĩno ĩtigarĩte. Nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tu ndĩmũthomere marũa marĩa maumĩte kũrĩa General Assembly, nĩ tondũ mũtungatĩri witũ nĩ maracamanĩtie na atungatĩri arĩa angĩ kũrĩa Mĩrũ, na nĩ tũhetwo message ĩrĩa twagĩrĩirwo gũthomerwo, na nĩyo ngũmũthomera, na tondũ ndirenda kũ-dilute message ĩno, mwĩtĩkĩre tu ndĩmĩthome na lugha ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩgetha tũnyite ũndũ kwa ũndũ. Kũrĩa mũgũthi mũkĩandarainaga mwĩtĩkĩre ĩgakorwo ĩ agenda itũ tũgĩcemania nĩgetha tũmĩarĩrĩrie ta kanitha na tũgĩe na way forward. Nyuma hakuhĩ kũriganĩrwo atĩ atumia guild nĩ mũramona mathakarĩte mũno me gũkũ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mena annual general meeting, nĩ mekwenda kũrũthĩrĩria harĩa maumĩte na harĩa makinyĩte na marore harĩa marathiĩ me thĩinĩ wa Mwathani. Number of guests who brought goodwill messages, among them were A. Chief Justice and the President of the Supreme Court of Kenya, Her Ladyship Martha K. Koome, EGH. B. MP for Chuka Igambe Ng'ombe, Hon Patrick Monene. C. Tharaka Nithi Women Rep, Hon Susan Goge Mwidu. D. NCCK General Secretary, Reverend Canon Chris Kinyajui. E. Family Bank and Equity Bank representatives. And F. General Secretary of the Evangelical Churches of Central Africa. Number 4, governance. The GAC noted the new accountability subcommittees were established to promote transparency. These are supervisory subcommittees in areas of human resource, procurement, audit and risk management, and quality assurance management at the head office. Number 5, men in church, and kindly men take note of this. The GAC noted there is concern over raw male membership. Cultural, financial, wedding barriers may be a factor. The GAC revisited church policy. Further guidance will be given. Kindly men in the house, you have a reason to celebrate that you are well thought of. Number 6, stewardship and resources. The GAC emphasized that the church needs to focus on people over projects. Avoid unsustainable investment and emphasize accountability.
Church, kindly note that also. Number 7, leadership integrity. All church leaders at all levels must observe constitutional limits and corrective decision making. Number 8, personal finances. During the recent harsh economic times, the church encourages members to live within their means and avoid debt traps. The spirit of Christian neighborliness is encouraged to support each other in these times. Jetekeria ihau jokere ati kanitha nera noti neturagerera mahinda marito mawagi wa besha na kuoguo kanitha nerenda guturia na gitio twita members tugerie kulive guikara miturire area tungihota guikara nayo na indo iria twinacio nigetha tutigage gukua maroni ni tondu maroni ni maingi kwina maroni ma thimo maroni ma fegi ona ithue no turaronana kuringana na uria tungiigua tungienda na kuoguo kanitha niratuteithia tukadifaiswo twemenyerere muno uhoro wa gukua maroni maria marituma tutahwo maria marituma tugie na wagi uria urituma tuikare tutari na gikeno na kuoguo ni turorio tuthie na mbere kunyitanirira o to uria twambiriirie mwaka uyu tukiuga twi family ya Karatina, family iri aranagiria na family iri hoyanagira na family iri nyitanagirira mundu na uria ungi. Tutikareke andu meite, tukareke andu maume kanitha-ini ni undu wa kuhinyiririka. Tugakoragwo we are instrument of serving each other and encouraging each other. Number 9, social and political climate. While the church pray for leaders, we must also speak truth in love. The church should remain apolitical and prophetic. Number 10, civic responsibility. Good governance begins with responsible citizens who vote wisely and uphold integrity. All Christians are called upon to pray for the government. Number 11, in line with what we are doing today, youth and children, the church calls upon the various organs of the church to be deliberate, to actively engage, involve, and incorporate the youth and children in all spheres of the church. Gweciria uria twandikiirwo niguo tureka ni tondu muthenya wa umuthi twina ciana ciito na twina yuthi ito na ni turorio ta kanitha tuthie tuki engage ciana ciito tukiaranagiria nao na kuma-involve maundu-ini ma kurani kanitha wito. Number 12, conclusion. The GAC observed the last 1 year had been very difficult, citing economic, rigor, and implementation challenges. The GAC thanked God for his faithfulness, church leaders and members for support and dedication to church mission. We continue to serve the Lord in love and integrity, building his kingdom in hearts and not just in buildings. Amen. May our good God bless us all. This letter has been signed by Right Reverend Vego Mutahi, Moderator General, 24th General Assembly, and Reverend Dr. Robert Waihenya, Secretary General. Ngai aturathime na twende tugithie na mbere ko implement maundu macio tutari tuonamo na maundu maria tugithie tukiaranagiria ta kanitha
nigetha tuhote guthie na mbere na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo na kwendwo nĩ Ngai. Ngai atũrathime. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkaigua ciana cikĩhoywo nĩ Reverend Wilson. Bwana asifiwe. Tukuhoya ciana ciothe ciuke, watoto wote waje ili tuweze kuomba. Na rucini rwega ndi muhonoku, Jesu ni mwathani ni ajikarĩtie na akajĩka wega. Watoto wote waje, ambao hawezi kujileta waletwe, tunaowaona na tusiowaona. Athiĩ harĩ Jesu nĩngũteng'era, athiĩ harĩ Jesu na ndingĩcoka. Officers and Sunday school teachers, tusaidieni kuleta watoto. Brigade officers, church school teachers, tusaidieni kuleta watoto. Nĩ atwĩraga Jesu witũ, nĩ atwĩraga Jesu witũ, nĩ atwĩraga. Kujeni mbele, songeni mbele. Twana toreni rehe itwana koreni nikona nikenaga twakinye igoro twakenaga twakinye Aya, mundu arugame haria ari riu. Tutakiri imani ya mitume, tukumbura witikio wa atumwo na Gikuyu. No wikuga witikio wa atumwo na Gikuyu ciana? Maina uka. Namesake. Maina Kaguru. Nditigwo? Aya, tutongoria. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũrutĩtwo wa Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩambũrĩra Pĩito Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩarikirika, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na aikairie guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩakauma kũu, oke gũkũ ũcirithareme muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũgathimu gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũhoro kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tupigie huyo mtoto makofi. Na unyone after service, sawa? Ni tugatire umeka nyamo. Rekei tuhoe nĩ ũndũ wa ciana citũ. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũkwenda kũrehe ciana ici na kũrĩ we, tondũ we nĩwe woigire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, ũkĩoya ciana na ũgĩcirathima. Tũrakũhoya wamũkĩre ona aya marĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtambũrũkie guoko gwaku ũmarathime, o mwana rita rĩake, o mwana na famĩlĩ yao, ũrathime ihinda rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa holiday, ona magicoka cukuru kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ngai wĩtĩkĩre kũheana kĩrĩa gĩothe mabatarĩte. Nĩ thengio nĩ kũmaikaria rĩrĩa maraikarire hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya holiday, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera ona ũkamateithia, ona ithuĩ Ngai tũkona gĩkeno gĩa ciana citũ. Thiĩ na mbere na gũtũrathima tũrĩ aciari, tũgĩe na ũũgĩ wa kũmarera, tũmenyage gũikara nao, kwaria ciugo iria ciagĩrĩire, na nĩgetha tũtikanahĩtithia kamwe ga tũtũ. Mahinda nĩ maritũ Ngai, no ndũkanatũime irio cia kũhe ciana citũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe school fees yao Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũheaga indo iria ciothe marenda kuma kũrĩ ithuĩ, na makĩria ũũgĩ wa gũtuĩka good role models kũrĩo, nĩguo tũkũhoya Jehova. Tũhe mĩciĩ ihũrĩtwo nĩ thayũ, rathima mawĩra marĩa tũrutaga Ngai, na nĩgetha tũkahota kũmeet na needs cia ciana citũ Jehova, makenage nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ wa ithe witũ ithuothe. Ririkana aciari othe o marathime ciana ici Ngai, kuma twana twa ngenge kinya iria ngũrũ, wĩtĩkĩre kũmeka wega, kũmaikaria wega-inĩ waku na tha-inĩ ciaku. Rathima thirikari itũ ĩkĩmake policies ciĩgiĩ ciana, or even the private sector, andũ arĩa mathondekaga maũndũ megiĩ ciana. Ngai wĩtĩkĩre decisions ciothe ikorwo irĩ cia ũguni wa ciana ici citũ.
ririkana macukuru kuria mathomagira, urathime arutani na atongoria macukuru, ona mwathani aria madevelopaga curriculums na maundu mangi ta macio, marathime nigetha matikahitithie ciana citu, ona aria merutagira muno kanitha-ini waku Ngai, kuma ciama cia kanitha guthie committees ciothe na especially children ministry, uthie na mbere na kumarathima ukiarahuraga anake, airetu, athuri na atumia akuongerereka nigetha matungatire aya. Etikira Ngai guturathimira ciana citu. Nitukuririkana twana twa ngenge, witikire tukure wega tukiendagwo niwe Ngai ona andu. Etikira mwathani mwega ona kuririkana mwana uria ungikorwo akuitwo nda-ini ni nyina, na nigetha amenyererwo niwe hindi ya uritu uyu, ona mami wao amenyererwo, na hindi ya kuohoka yakinya agaciarwo wega, ritwa riaku no rikagocwo. Jehova Ngai mwega na mutugi, ririkana muciĩ ũcio, aciari aria mareriririo onao no mende kugia kana. Jehova umarathime na ciana nigetha onao makenere kiheo kiu giaku. Tukuhoera ciana cia ndigwa, tukahoera ciana cia ngoriai, tukahoera ciana iria ikoragwo kuria barabara-ini ciumite mĩciĩ yao ni undu wa mathina mamwe na maria mangi, ona tukahoera ciana iria ci kundu kuria kwina mathina, ng'aragu, bara na maundu ta macio. Ona twana turia turwaru Ngai turirikane, tumwe twi guku kanitha, tungi twi mathibitari, ona tungi twi kundu na kundu. Jehova Ngai etikira kuririkana ciana citu ciothe, uciike wega na ucitungatire. Twamaneana na kuri we ni undu wa Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Mbarikiwe sana na mrudi shule vizuri, na wenye hawajamaliza homework waende wamalize. You may have your seats. I'll also invite our youth. Youth, nitawaomba mkuja hapa ili tuweze kuomba na nyinyi pia. Twamwihoka Jesu we wiki, Tukwehoka Jesu we wiki. Youth, twamwihoka Jesu we wiki. Youth wote wakuja hapa, sio tu wenye walikuwa wameketi hapa. We request all our youths to come. Na youth mageuka, mwathani agoshwo. Youth mageuka ni gwenda kumukongratulate ni tondu wa gututongoria wega. Chair andu aya kungihoteka maheagwo handu every Sunday nigetha makagia na presentation ona magatutungatira hamwe, that we may also be grown by our children. You know, youth are young adults. Ndio mtuhubirie, mtumikie Mungu hapa, and God will continue blessing you. Church, tutasimama tena tuombe pamoja na youth wetu anapoendelea kuja. Songeni tu hivi. Just kuja utengeneze line nyingine hapa. Ongoza mbogi hapa. Biblia inaandikwa inasema, I write to you young men, and I want to say young women also, because you are strong. And please use that strength in serving God. Na ithuĩ kanitha to support ya andũ aya biũ, tondũ jeshi ĩno nĩ nyingĩ na Ngai nĩ egũkenio nĩyo hĩndĩ ĩrĩa maramũtungatĩra. Let us pray. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tukwenda kurehe anake aya na airĩtu aya mbere yaku Ngai. Nĩ anini na nĩ agima, na mwathani nĩ mathurĩte gũka nyũmba-inĩ yaku nigetha matungatĩrwo nĩwe ona magũtungatĩre. Tukwenda kũhoya Ngai ũthiĩ na mbere na kũmahitha harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona, na ningĩ ũthiĩ na mbere na kwarahũra iheo iria nyingĩ ũmahete. Amwe mwathani haha no mahunjie kiugo gĩaku, angĩ no maine, angĩ no marute ciana, ona angĩ no mathiĩ thĩinĩ wa church school na brigade. Haha mwathani harĩ na ndungata thĩinĩ wa PCMF ona thĩinĩ wa Women's Guild, ona maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ gũkũ kanitha-inĩ. May you raise the giftings that you've put in them, Lord, and give them the courage to serve you in boldness for the glory of your name. Ihinda rĩrĩ Ngai, amwe marĩ cukuru, rathima gĩthomo kĩao at all levels, some are high schoolers, others are in college, that Father you may help them to continue well in their academics, even as they have their dreams to go into different career paths. Etikira kũmarathima Ngai na kũmahitha harĩa thũ ĩtangĩhota kũmona. Angĩ Jehova nĩ marĩkĩtie college, nĩ mawĩra maretha. Angĩ Ngai nĩ marĩkĩtie high school, maroria ũmahingũrĩre njĩra ya college. May you open doors for them
doors that will lead them to paths of success for the glory of your name. Some are even working, dear Father, na no marahoya greener pastures. We pray for them, King of Glory, that you may open doors for them, that their lives may be established. Na nigetha magutungate mena gikeno ona miturire yao irugame wega. Rathima aciari ao aria mamareraga, that they may be able to handle these young adults with dignity and with respect, and also imparting discipline in them. King of Glory, we pray that even as a church, ni ugutuhe wisdom ya kumenya uria tungihota kunengera youth aya ministries cia gugutungata, ona utuhotithie kumatungata wega na gikeno tutakumeheria gwaku Ngai. Dear Father, we pray that you may also protect them. The temptations are too many, the challenges are too many. Mwathani, nditi na nguthi cia withi ni nyingi. Mahe hinya wa gutoria magerio maria marionaga, ona hindi iria Mwathani macemania na arata ao ona magithie kuria ayuthi mathiaga, mahithe haria thwe tangihota kumona. Meheranirie na ndugu iria citagiriire, meheranirie Mwathani na ndawa cia kurehia, meheranirie na morutani moru ona moremi maingi maria mamathiururukiirie. Dear Lord, we want to thank you even as a church for these young men and these young women. They are good in our eyes, and we want to just thank you that you've given us such a big group to Tithia Gai, that we may become good stewards of the youth ministry in this congregation. We give you glory as we commit them to you. Others will go back to school in the coming week. Go with them and be with them and watch over them. And as they continue to serve you here, show them ways that they can glorify you. Our prayer of faith in Jesus' name. Mbarikiwe sana, tuhorere youth itoro hemage ikarathe. Baptism. We will have baptism. We have one person who is being baptized. I'll ask the evangelist to give us the name. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ndi mwega na Jesu akahonokia. Sharin Nyawira wa Weru. Sharin Priest. Nadien kana Precious Wajiro wa Boini okire. Kufuatiliwa nake. Precious. Sawa. Shalin. Edo akwa taigwa iwega uhoro wa thakame dio fatithio uria Mwathani witu Jesu Kristo aheire aruto ake arikia kuriuka tanambata iguru igire atire nihetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thi mugatume andu a nduriri ciothe matuike aruto akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru mukimarutaga kunyita maundu maria mothe ndimwathite inyue na atiriri ndi hamwe na inyue mithenya yothe o nginya ithiro ya mahinda. Ithuothe aria abatithie twatonyirio thiini wa Jesu Kristo, twabatithirio tutonyio thiini wa gukua gwake na guthikwo, ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuini kiu, nigetha ati o ta uria Kristo ariukirio akiuma kuri aria akuo ni hinya wa riri wa Ithe, ithue na ithue tuture na mithiire ya muoyo mweru. Ni gukorwo ithue twabatithirio ithuothe ni undu wa roho umwe tutuike mwiri umwe, turi Ayahudi kana Yunani, twi ngombo kana tutari ngombo, ithuothe tukinyuithio roho umwe. Thakramedi ino ya ubatithio ni kimenyithia gia gutumenyithia ati ni tugwatanitio na Kristo, tukoherwo mehia maitu ni undu wa thakame yake, tugaciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru, tugatuika ciana cia Ngai, tukaheo muoyo utagathira. Thakramedi ino ni njira iria tutonyagio kanitha-ini wa Kristo nayo tukarikanira nake ati ni tugutuika andu ake. Na riu kuona ati we ni ukwenda thakramedi ino wina bata wambe unjokerie mohoro maria ngukuria, ucokie ukiririkanaga ati we mbere ya Ngai ona mbere ya kanitha wake. Mike. Shalin, ni watu aringi ati ni ukurega shaitani na mohoro make mothe no tigane na maundu mothe mataiguanite na uhoro wa Ngai. Niguo. Tondu ni tumbura witikio wa atumuri
nĩ ũkwenda kũbatithio wĩtĩkĩtie maũndũ macio? Nĩguo. Rĩu werĩ, nĩ ũhete Jesu Kristo ngoro yaku yothe, ũkamũtua mũhonokia waku na mwathani waku, na nĩ ũrĩkaga ũguo matukũ marĩa mothe ũgũtũũra muoyo? Nĩguo. Nĩ ũrĩgeragia mũno kũhoya Ngai hingo ciothe, gũthoma ibuku rĩake ũgĩtuaga atĩ nĩ ũhoro wa ma, na ũkage nyũmba yake na ũmenyagĩrĩre ũhoro wa thakramedi? Nĩguo. Nĩ ũrĩathĩkagĩra mũtũũrĩre-inĩ waku wothe watho ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro-inĩ wa ũhikania? Nĩguo. Na nĩ ũthomithĩtio, si ndio? Haya, rĩu werĩ, ihinda rĩrĩ na thutha-inĩ ta ũrĩa Ngai arĩ kũrathima rĩ, nĩ ũrĩrutaga indo imwe ciaku cia gũteithia wĩra wa Ngai, ũrutage na kwenda gwaku ona ta ũrĩa kanitha ũrĩkanĩrĩte? Nĩguo. Rĩrĩa ũkagĩa gĩtigo, nĩ ũrĩgeragia kũmenyithia andũ angĩ ũhoro wa Ngai nĩgetha metĩkie na mahonokio? Nĩguo. Maũndũ macio rĩ, ũrĩmekaga wĩhokete o hinya wa Roho Mũtheru? Nĩguo. Kanitha nĩ ngũhoya tũrũgame, na mũndũ ũrĩa ndĩrenda arũgame nĩ ũrĩa ũkuoya mwĩhĩtwa. Koguo akorwo ndũkuoya mwĩhĩtwa, wĩtĩkĩre tu gũikara thĩ. Akorwo nĩguo ũkuga ĩĩ nĩguo, Ngai arĩ mũndeithia. Werĩ, ũrĩ kĩĩga gĩa kanitha wa Kristo rĩ, nĩ ũrĩikaraga ũrĩ mwĩhokeku harĩ gwĩtwo gwaku, nĩgetha atĩ mũndũ ũyũ ũkũbatithio ũmũthĩ akũranagĩre hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa ũmenyo na wendo wa Ngai? Nĩguo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩ atũheire thakramedi ĩno, tũgũgũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu, tũrũmĩrĩire ũrĩa mwathani Jesu Kristo atwathire, na nĩgetha ũndũ ũyũ tũgwĩka gũkũ thĩ ũwĩkĩre rũũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Twagũthaitha ũpare ndungata ĩno yaku na tha, na nĩgetha agĩkuhĩrĩria kĩbatithio-inĩ gĩkĩ gĩtheru, oherwo mehia make, aciarwo rĩngĩ na njĩra ya maĩ ona ya Roho, na wĩtĩkĩre atĩ agwatanio na Kristo o ũguo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, na nĩgetha ndakanae gũtuĩka wa gũtungatĩra wĩhia, no atũũre agũtungatagĩra we na muoyo mwerũ. Namo maĩ maya ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ woigire marutithagio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ mũndũ ũyũ ũkũbatithio namo onage ũtugi waku wothe, na hingo ciothe aikarage arĩ waku na kwĩhokeka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mtasimama hivyo tu dakika kidogo. Shalin Nyawĩra wa Werũ, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge. Nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Mwathani nĩ akwamũkĩrĩte thĩinĩ wa rũũru rwake. Mwathani arokũrathima, arogũtira gĩthithi gĩake, ona ningĩ atũũre akwendete. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and the church said. Tutaendelea na maombi. Mwathani arokũrathima, Mwathani akũmenyagĩrĩre, Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtira gĩthithi gĩake ona atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge karai thĩ kanitha, tũtigwo tũrũgamĩte na elders. Rũgama Shalin. Rĩu Shalin nĩ atuo wa kanitha wa Kristo, o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire, watuĩka wa kũgwata, ũtuĩke wa kũnyita ũguni wothe wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩa thĩinĩ wa Jesu Kristo, na ningĩ ũtuĩke wa kumbũraga atĩ nĩ wĩhokete Kristo ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ, ũtũũre ũrĩ mũthigari wake wa ma, ona ndungata yake o nginya rĩrĩa matukũ maku magathira. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ mũigua tha nĩ tondũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku kuma nduma-inĩ, ũkamũhe muoyo mwerũ na ũkamũtonyia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, atuĩke wa kũnyita maũndũ marĩa mega agũrĩirwo na thakame ya mũrũguo mwendema. Twagũthaitha atĩ o ta ũguo ndungata ĩno yaku ĩgwatanĩtio na Kristo, ĩtĩkĩra atũme atugagwo na mawega marĩa
maiyũrĩte na makaringana na mũtũrĩre ũrĩa mwega wa tene na tene. Ningĩ Mwathani, tondũ nĩehĩta oiga atĩ nĩegũtũũra arĩ ndungata yaku rĩ, mũteithagie nĩgetha ahote kũhingia maũndũ macio ehĩta. Atũũre arĩ waku kũna, tũma aciarage maciaro ma Roho Mũtheru, giragia ahĩtithio nĩ ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩthũkia wĩtĩkio wake kana ũngĩtũma amũkane na kanitha. Tũma agwatanĩre ũhoro wa anyitane na ũhoro waku kinya ũhingo yake ya kuma gũkũ thĩ, na rĩrĩa mũhonokia witũ akonekana rĩngĩ na ũnene rĩ, ũkamũhe magai hamwe na andũ othe arĩa atheru. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Na tuikare thĩ ithuothe, si unapokelewa. Wengine ambao wanapokelewa pamoja na Shalin waje. Arĩa othe Elda Gasheru no ũtũthomere. Josephine Kadha Muriithi. Na mnajijua mnafahamu anze kukaribia haraka. Shane Matthew Muriithi, Joseph Kiraba Gari, Alex Juki Maina, Sharin Nyawira Waweru, Gladys Oirimo Wangu, Sheira Wadia, Wajohis Gatia Kirimi na Paminas Mwangi Gadhigia. Songa huko kidogo. Edwa kwa moke, kila mtu anaelewa Kikuyu? Kuna mtu anaelewa Kikuyu? Edwa kwa mokete mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha nigetha mwikire mihitwa yanyu hinya riria mwehitire mukibatithio nigetha mwitikirio muriage irio cia Mwathani. Na tondu undu uyu ni munene, itana mwitikirio guo ni bataire ni kwamba kumuria atiriri, inyuere kana were ni watu aringi ati ni uriraga shaitani na mohoro make mothe, ona utigane na maundu mothe mataiguanite na uhoro wa Ngai. Na tondu ni tumburire witikio ri, ni mukwenda kuiyukio thiini wa giathi kia irio cia Mwathani mwitikitie maundu macio. Ni ugwitikiria mihitwa iria yahitirwo ni undu waku ukibatithio, ona wewe hita umuthi no keneana kuri Ngai ariwe thoguo kana baba wanyu, ariwe na kwi Kristo ariwe mukuhonokia, kwi Roho Mutheru ariwe mugutheria, ukoiga nama ati ni urihokaga Ngai aguteithagie nigetha utungatagire Mwathani ukimenyagirira maathani make matuko maku mothe. Ni uhete Yesu Kristo ngoro yaku yothe, ukamutua muhonokia waku na Mwathani waku, na ni urikaga uguo matuko maria mothe ugutura muoyo. Ni urigeragia muno kuhoya Ngai hingo ciothe, ona guthomaga ibuku riake ugituaga ati ni uhoro wa ma, na ukage nyumba yake na umenyagirire uhoro wa thakramedi. Na tondu muri o andu ethi ni ngwenda kumuria kiuria giki tondu no murakura. Ni uri athikagira watho uria Ngai athanite uhoro-ini wa uhikania? Ni muthomithitio? Ya? Koguo ni moyo uria ndiramuria. Si ndio? Unajua kuwa mfupi si kusema ati huelewi mambo. Na riu eri ni uri rutaga indo ciaku imwe cia guteithia wira wa Ngai, urutage na kwenda gwaku o ta uria kanitha urikanirite kabisa. Mko na mali? Ni urigeragia kumenyithia andu angi uhoro wa Ngai nigetha metikie ona ningi mahonokio? Ya? Kende murie ringi mutinanyita hau, mtakuwa mkipreach. Ni urigeragia kumenyithia andu angi uhoro wa Ngai nigetha metikie ona ningi mahonokio? Sawa sawa. Riu tondu ni moiga uguo nama
na mwekera mehitwa yanyu ya kubatithio hinya. Nĩ ngũria elders mũrũgame. Elders nĩtaomba msimame. Rĩu tondũ nĩ moiga ũguo nama na mwekera mehitwa yanyu ya kubatithio hinya rĩngĩ, nĩ ndamũiyũkia mũtuĩke ya ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani, mũrĩage irio metha-inĩ ya Mwathani, na ndeka ũguo igũrũ rĩa Mwathani Jesu Kristo arĩ we wiki mũnene na mũtwe wa kanitha waguo, na igũrũ rĩa kĩama gĩa kanitha kĩa parish ya Karati na gĩa Succession, in the name of the Father, of the Holy Spirit, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nake Ngai wa thayũ we mwene aromũtheria kũna onamo maroho manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu ikoragwo irĩ ng'ima na ikoragwo itarĩ na ũru o nginya rĩrĩa Jesu Kristo agoka. Ithuothe tuge. Nĩ ngũhoya mũturie maru kanitha tũrũgame. Pige magoti if you are able to. Rekei tũhoe, na no wega tuoye ndagĩka ĩmwe ithuothe. Nĩ tũramenya aya nĩ andũ ethĩ. We commit them to God in silence, and you also commit yourselves to God in silence. Just a minute of silence. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku na wakenia kanitha waku nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno maiyũkio marĩkia gũtuĩka nyũmba ĩno yaku kũna. Twagũthaitha nĩ tondũ nĩ mehokete Mwathani Jesu Kristo na ngoro ciao makĩbatithio, na rĩu nĩ magĩtuĩka a gũthamakagĩrwo nĩwe, na tondũ wa ũrĩa ũmatũrĩtie mateithĩtio nĩwe kinya mũthenya ũyũ tũrĩ. Na rĩu twagũthaitha ũmateithagie hingo ciothe matikae kwĩhia mĩhĩtwa ĩrĩa yehĩtirwo ona ĩrĩa mehĩta mũthenya wa ũmũthĩ, tiga matũre marũmĩrĩire Jesu Kristo o ta ũguo marĩkanĩire nawe. Maihũrie na roho waku mũtheru othe marĩa megũtoins the ranks of other officers. Boys and girls, how are you? You're well kabisa. Unajua mko watisi sasa, hata naweza waambia mruke Kimasai na mtaruka, si ndio? Boys and girls desiring to be enrolled as members of the Boys and Girls Brigade, do you promise to obey the rules of the company and set an example of good conduct to other boys and girls? Yes, I do, God being my helper. Yes, I do, God being my helper. Tusemeni kama watu wa brigade. Yes, I do, God being my helper. May God give you strength to be faithful to his work, loyal to your friends and strong in times of temptations, that you will always be his faithful servants. Boys, recite the Boys Brigade motto. Boys, recite the Boys Brigade motto. That they may serve you in their lives. And we pray this through your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior, who with you and the Holy Spirit lives and reigns forevermore. And everybody says, and the church sits down and the children stand and the officers give them their lanyards. Okay. By the powers conferred upon me by the Presbyterian Church of East Africa and the Succession of Karatina Parish, I hereby award you with the following badges. Christian Stage 1, 2 and 3, Civic Stage 1, 2 and 3, Drill Stage 1, 2 and 3, Food and Nutrition Stage 1, Agriculture Stage 1, First Aid Stage 3. May God bless you as you make use of the skills you have acquired thereof. You have now been given the mandate to move on to other levels till you attain the 27th badge. Congratulations. And may the church clap for the company. Just karibiani tusaidiane, please, and as the sashes are being put, I will call upon the following people to pick their certificate. Heshima kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
mtu amejitakaza, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kristo chombo cha Mungu alichoumba kwa kazi yake njema, na kazi wenye heshima ndio tena kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa mtu amejitakaza, takuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfacho Bwana, kimetengenezwa. Trainers, hizi zitawekwa bado? Can you please put all these things together pamoja zote? Fanyeni haraka tafadhali. Please. Ametenda mema, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Food and nutrition. Abarikiwe Bwana wa mambo, abarikiwe, ametenda mema, ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. abudiwe Bwana wa mabwana, abudiwe, ametenda mema, Arudiwe Bwana wa mabwana, arudiwe, ametenda mema. abarikiwe Bwana wa mabwana, abarikiwe, ametenda mema, Abarikiwe Bwana wa mabwana, abarikiwe, ametenda mema. ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, ametenda mema, asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, ametenda mema, ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima, Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima, Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. inua Bwana daima, moyo wangu, inua Bwana daima, Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu, inua Bwana daima. chezea Bwana daima, moyo wangu, chezea Bwana daima, Chezea Bwana daima, moyo wangu, chezea Bwana daima. Haya. I have your cards here. You will pick them from your officers. Sijui kama hapa mnaambiwa attention ama mnaambiwa aje, but I need you to be online. Please be online. Officers, mnaambiwa attention.
Officers. Pigeni hatua moja nyuma, one step backward. The small ones kujeni hapa mbele. They are too small to be in the middle of others. Quick. Songa huku mama. Songa pale mwisho. They are so smart. They are very smart. We will have a time to see them before they go. Thank you, sir. May I have permission to follow out the companies? Permission granted. Thank you, sir. Officers, boys and girls, can you please go back to your seats? Quick, march! To your seats, quick. Chezea Bwana daima, moyo wangu chezea Bwana daima, chezea Bwana. Now, men and boys, you can remove your headdress. Sawa, nilikuwa nataka kusema. Men and boys and men, remove your headdress. Thank you, sir. May God bless you. Thank you. Mwathani agocwo. Irio cio muikaranĩtio mwĩre ndakamboeke. Tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ na ithoma rĩa mbere rĩroka kuma Daniel 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6 na mũthomi nĩ Roy Solomon. Mathoma ma kerĩ makuma Petro wa kerĩ 1 kuma 16 nginya 21 na mũthomi nĩ Jessica Muriuki. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa nĩ Roy Solomon na Mũcemi, tũgũthoma Daniel 9 kuma mũhari wa 1 nginya mũhari wa 6. Jesũ nĩ ahonokete na ngamũtũrĩra na nĩtũgũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedi akorirwo athamakĩte, o we ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalideri. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, nĩguo niĩ Daniel ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka 100 ĩrĩa Jerusalem ĩgaikara ũrĩa mĩaka 100 ĩrĩa Jerusalem ĩgaikara rĩrĩ rĩanange. Niĩ mĩaka 70 na niĩ ngĩcoka ngĩhũka na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na kwĩhumba taama wa ikonia na ngĩhũyaga mũtwe o ngĩmũthaithaga. Ningĩ ngĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ: Mwathani we Ngai ũrĩa mũnene wa gwĩtigĩra mũno, o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao, o na rĩa mũiguaga maathani maku. 5 Nĩ kwĩhia twĩhĩtie, tũkamaramara, tũkagana, ningĩ tũkũremete na tũkarega kũigua maathani maku ona matuĩro maku. 6 Ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa
aya megũtungataga o acio maragia makĩgweta rĩtwa rĩaku makĩararigia athamaki aitũ makĩararia athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ ona andũ othe a bũrũri rĩtwa rĩake rĩgũkumagio. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩake rĩrĩ kuma Petro wa kerĩ 2 Peter chapter 1 kuma kamuhari ga 16 nginya 21. Namba cia gũtara nĩ 1383. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Jessica Mũriũki na ndĩ mũhonoku. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Jesu Kristo enaguo na wa ũrĩa agoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩirie na ngano iria ciatuĩrĩirio na wara, no kuona tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake, nĩ ũndũ nĩaheirwo nĩ Ngai Ithe witũ gĩtĩo na riri hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wamũkinyĩire umĩte kwĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Naguo mũgambo ũcio nĩ ithuĩ twawĩiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtarĩ tawa ũkwara handũ harĩ na mairia o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu. Na mbere ndaya mũbataire nĩ kũmenya wega atĩ gũtirĩ ũhoro o na ũrĩkũ wanarathwo maandĩko-inĩ ũngĩtaũrwo nĩ mũndũ akĩwĩtaũrĩra we mwene, tondũ-rĩ, mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona-rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ marĩirie ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Nyĩmbo cia gwĩta mũhunjia nĩ 230 iria ngũrũ na iria njerũ 180. 230 iria ngũrũ na 180 iria njerũ. Nyĩmbo cia gwĩta mũhunjia 230 iria ngũrũ na njerũ 180. Wĩnakĩo ũtaheirwo Tuanze pamoja. Rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega, nĩnyendaga kũrĩgweta, nĩrĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesu riki, Jesu nĩ rĩtwa rĩega, Jesu arĩ ngocane. Jesu ni
Jesu ni rĩtwa rĩega Jesu wahitho ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩnyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩ nĩrĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu wahitho ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ rĩrotũra rĩgocagwo gocagwo Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu wahitho ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Tuketi. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Karati na Mathĩra, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Evangelist Gacerũ. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akarĩithia ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwenda nĩ tondũ nĩ anduĩte mwana wake. Ona maandĩko makauga thĩinĩ wa mbuku ya Johana, arĩa othe mamwamũkĩrire nĩ ametĩkĩririe gũtuĩka ciana ciake. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Koguo ngakĩra andũ niĩ ndirĩ ndungata nĩ tondũ ndĩ mwana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngũrani ya mwana na ndungata. Bwana asifiwe. Ndungata ikaraga kwa mũmĩathi, ona angĩgimarĩra kuo na akinye ihinda ahikanĩrio ro kũu, ona etĩrwo baba kũu na guka, gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka mwana. Mwathani arogocwo. Ndũkĩngĩthire mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie wĩ ndungata kana ũrĩ mwana. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ wega twĩtĩkĩre gũciarwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩhoto gĩa kũgaya. Nĩ tũratwarana. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Ziba. Hĩndĩ ya Daudi oririe kana nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ angĩmwĩka gĩko kĩa ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan. Andũ nĩ macaririe mũndũ mangĩtwara kũrĩ Daudi no makĩaga. Mũndũ ũrĩa monire ũrakuhĩrĩria bamĩrĩ ya Saũlũ monire no anga Ziba. No Ziba arĩ ndungata. No nathiĩ ona ageria kũhĩngĩcithania ndeto ũrĩa ageragia kũhĩngĩca Daudi. David remained firm. Na akiuga, does it mean there is nobody remaining in the house of Saul? Bwana asifiwe sana. Na rĩu mũndũ ariganĩire na agakorwo arĩ kĩonje na agatũra bũrũri warĩ wa thĩna na agatuĩka thĩna onake, ũcio nĩwe wacokire gũthiĩ kũgaya. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Ndungataga parish ya Kĩrũgũya kũrĩa Kĩrĩmara East Presbytery congregation ĩtagwo Gĩthioro. Kũu nĩkuo Mwathani ahete ũtungata ta mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrahetwo ngeithi nyingĩ nĩ andũ aingĩ. Cia mbere nĩ LCC ĩrĩ yothe. Cia kerĩ nĩ district igĩrĩ iria ndeithagia. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ activities iumethiĩ na mbere ũmũthĩ. No district ndamera ndigakorwo hamwe nao. Marakĩnjĩra wathiĩ Karatina ũgathiĩ na ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani. Mwaciamũkĩra. Icio ingĩ nĩ cia mũtumia wakwa na mũirĩtu wakwa. Onao marĩ kũrĩa nao mathomaga kanitha wĩtagwo PCA Kĩamũruga. Na twoka nĩ manjĩra njoke ndĩmũgeithie. No ndĩna mwanake tũgũkĩte nake. Ndiĩ kana ndĩ harĩa arĩ no arũgame oe guoko igũrũ tu. Ũcio.
Etago Ian. Niwe odehire. Thank you. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa gaciaro rĩa gwetwo gũkũ ti igeni. No gũrageria gũtaũkĩrwo. No guo kũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. I'm a younger brother. I'm a younger brother to Peterson. No nĩ mũrakiona. Nĩ mũrakiona nĩ atherekeire karia wega biũ. Niĩ rĩu ngĩgĩkora karĩ gathiru. Mwathani arogocwo. No Ngai no mwega. Nĩ tũtũrĩte thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa twĩkire mũhunjia. Ndiũĩ kana hau nĩho koro yakwa yoimire. No nĩ ndekorire ona niĩ ndĩ ndeto-inĩ ĩno. Na niĩ ngĩgĩthiĩ kĩrũgũya. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa invitation ya gũka ikaro gĩkĩ through mchungaji. Mchungaji ndamumenyire miaka mĩingĩ mitandao-inĩ. Na umane ati kaba kwaria wĩra wa mchungaji. Tutie twacemania nawe live. Over 10 years kwa mtandao. Na rĩu nĩ twagĩcemania. Thank you patron na wazee wa kanisa na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhoe nĩgetha tuge kiugo kĩa Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ twagũtĩa. Thengio nĩ gũtwenda na gũtũmenyerera amũkĩra ngumurogoci. Ngai mwega ũgĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mĩaraho ĩno mĩega. Mwathani ndahoya roho waku mũtheru Jehova Ngai. Atũteithie gũtaũkwo nĩ mũgambo waku Mwathani. Nĩgetha tũhote kũwathĩkĩra Jehova Ngai na gwĩka kũringana na wendi waku Mwathani. Niĩ ndungata yaku ndahoya Mwathani hũthĩke ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ogetha mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na rĩtuĩke rĩa kwambarario. Nacio ciana ciaku Mwathani irathimĩke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. No ũhũrĩre Jesu rũhĩ tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ kiumia kĩa youth na nĩ thengi tondũ wa you have a very strong youth. Nĩ ngũria strategy nĩgetha ndĩmĩtware kĩrũgũya. Ndingĩthũra kũiya kaũndũ tondũ na mũrĩ mbere itũ. Ithuĩ no tũragerageria. Mwathani arogocwo. Na njuge atĩ youth makoretwo magĩtũririkania inspired to speak. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gũtindĩkĩrĩrio warie. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ abocagwo arie ona egũkirĩte agatuĩka wa kwaria. Kwena nĩ nguga. Mwathani arogocwo. And we are living a time bũrũri wĩna maũndũ maritũ marahĩngĩca andũ ethĩ. Maũndũ maritũ marahĩngĩca families. Maũndũ maritũ marahĩngĩca athuri na atimia. Ona gwakinya ihinda tũkambĩria kweherera Ngai ũrĩa watwĩtire kana ũkristiano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Na tũgeka tũgĩcokio nginya na thutha. Twĩke maũndũ mamwe marĩa twatigire. Bwana asifiwe. Na ndeto ici tukaigua guoya gũciaria kana thoni gũciaria. No niĩ nĩ ndĩciaragia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩa twoimire na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire kũrĩa tũgerete. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ngwenda kwaria ũhoro wa moved by spirit, God's voice through man. Moved by spirit, God's voice through man. Kana gũtindĩkwo nĩ roho wa Ngai na nĩgetha mũgambo wa Ngai naguo ũkinyĩre andũ ake. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũririkana mũndũ wĩtagwo Ezekiel. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ akĩoywo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo gĩtuamba-inĩ. Bwana asifiwe sana. He was carried by the spirit of God. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel nĩgetha ataũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai endaga kũmuonia, no nginya angĩambire kweherio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kĩũmbe, oyo nĩ roho wa Ngai nĩgetha ataũkwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mwathani arogocwo. No ngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Korinitho yaragia ũhoro wa atĩ namo maũndũ maya matingĩmenyeka nĩ mũndũ wa kawaida tiga no ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na koguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ũnabii
kana horo wa kiugo kia Ngai gukinyira andu a Ngai. Kiugo kia Ngai nikio muico. Bwana asifiwe. No tugerie gucaria. I think last year, or I don't know kana last year but one, hindi ayuthi maragia oro wa kwaga gwitigira injiri ino, kwaga guconokera. Bwana asifiwe. I'm not ashamed of the gospel. Bwana asifiwe sana. Na mwathani that Paul augaga, I'm not ashamed of the gospel. I go to do arere, because the gospel, it is the truth. It is the final. Bwana asifiwe sana. The gospel ne korwe kuete machokio. There are mathina mothe mara tukoragwo namo. Everything is in the gospel. Icokio riothe le thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo nake Danieli hindi araria oro wa gutaũkwo, understanding, agathoma mabuku na nigetha ataũkwo na agĩe na ũũgĩ, ona atuĩke informed, tondũ Ngai nĩendaga mũndũ wĩna ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ twatwarana kanitha. Ngai nĩendaga mũndũ wĩna kĩ? Wĩna ũmenyo. Na nĩkĩo tuiga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, nĩ tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ andũ aga kũmenya ũrĩa mbara yagĩ nĩ kũrũo, twaga ũmenyo wa mũtũra tũratũra. Ona ũngĩthiĩ kũrũa mbara ũtarĩ na ũmenyo wa mbara ĩyo, ndũngĩtobora mbara-inĩ. No nĩ kũũragwo ũkũũragwo wĩ thĩinĩ wa mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe, ona mĩtego ĩrĩa, kuona wara wothe, the hidden truth. Bwana asifiwe. Wara wothe ti ũũgĩ. Na njĩraga nĩ kũrĩ tofauti ya ũũgĩ na wara. Tondũ mũndũ wa wara nĩ ũrĩa ũhĩngĩcithagia maũndũ nĩgetha eteithie kũhĩtũkĩra weũ. No ũũgĩ nĩ wa gũteithia andũ othe. So Shaitani kĩrĩa ahũthagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha atũhĩngĩce nĩ wara. Mwathani arogocwo. Harĩ athuri ndathiĩ kĩrũgũyo ũguo, itaikarĩte mũno nĩ ndakorire andũ metagwo agacicio, na andũ acio mokaga magakũrũgamia, makambia gũkũhe ndeto, akamba gũkũhĩngĩca psychologically, agacoka agakuonia gacicio, agakwĩra mathĩna maku mothe me haha. Rĩu agakĩre ũnabii wa gĩthemba we. Ũnabii. Bwana asifiwe. Finally akahitha gacicio haha, he ũndũ egwĩka, gacicio gakaingĩra shati-inĩ yake, agakwĩra atĩ nĩ kaingĩra mwĩrĩ na ũrutirwo. No ũngĩkũruta na gũtware harĩa ũgwĩka atĩa. Na nĩ matunyire andũ mbia mũno. Mwathani ũrogocwo. Ũcio nĩ wara. Bwana asifiwe. Hũkĩra ũcio mũriganĩtio mũngeithire ũmwĩre menyerera mũndũ wa wara. Mwathani ũrogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wake na mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Bwana asifiwe. Ũngĩona mũtego wage gũtegũra, wage gũkũnyita, nĩ ũkanyita ciana ciaku, nĩ ũkanyita arĩa marĩ thutha kĩ? Thutha waku. Reke ndige gũthiĩ mwena ũcio mũno. No Danieli akĩambĩrĩria gũtuĩria gũthoma mabuku nĩgetha atuĩke informed na amenye the truth, na nĩgetha agĩcoka gũtuĩka inspired nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai, akorwo nĩ mũndũ wĩna information, because information is, Bwana asifiwe. Information is, when you are not informed, you are in danger. Not before. Danieli etĩkĩrĩke atuĩke vessel, atuĩke kĩndũ gĩa kũhũthĩka nĩ Ngai rĩ, no nginyagia nake angĩemenyereire
na nikio ngirora Daniel chapter number 1 mariko marauga nake muthamaki agitumana akiuga etherwo andu ethi mwathani arogocwo. Wanalika, Bwana asifiwe. Inua mkono wako kama ni mwanalika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Muthamaki akiuga ni njethero andu ethi. Andu aya ethi oigire atiriri ni andu mena information, ni andu mena ugi, andu mena skills, andu mena science, andu mangithomithika na nigetha mahuthike, nigetha mathie maikarage nyumba ya muthamaki thiini. Na Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego ni wandu aria mambire kuoyo. Mwathani rogocwo. Na nguririkania undu umwe, that these gentlemen, they were not Babylonians. Kou ni guthie mathiete mari ngombo. Na mabũrũri wa kombo, muthamaki agiathana akiuga atiriri andu acio ni kuri maundu megwikwo. Undu wa mbere nigetha metikirike na mahuthike thiini wa Babylon, andu acio mambe macenjio language yao, mathomithio ki Babylonian, mathomithio ruthiomi rwa Akalidei. Mwathani akumio. Mathomithio ki language. Language ni kuga atia? Language ni kindu kimwe gikorwo gikuite identity ya mundu. Identity. Ukamenyeka uriu. Ngiuga njitagwo Mwangi, guti mundu utanamenya mundu ucio no wa murima. Huyo mtu ni kutoka muri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona ungithie Nyanza, uthie coast, uga witagwo Mwangi, Irongo na mariko mangi. Na Maina, Gaceru. Bwana asifiwe sana. Itajulikana huyo ni wa kutoka wapi? Mlima. Kwa hivyo andu aya magicenjio maritwa, no ngirora maritwa maria macenjagio maheo ma Babylonians ni maritwa mararingana na ngai cia Babylon. Ritwa ngirogocwo. No maritwa maria mari na mbere mari maritwa mari na identity ya andu a Hibrania. Bwana asifiwe sana. Rocho muriganitie menyerera identity yaku. Ritwa ngirogocwo. Na nejugire rucine ndauga ona hende tukuheana ciana maritwa ma ciana ibatithio ni wega gutwiria muno. Ritwa riu riumite ku. Na ndaheana ngerekano he mutimia wa ngorire kiruguya agiuka akihe ritwa ria mwana riria ekwenda abatithio. Na tondu kwari Saturday ngimwira ritwa riri ndikuoya, ndambire kumuria kwira ararutire, akinjira no kwera aiguire riri riega. Kwa hivyo hiyo jina halikuwa uko wao. Bwana asifiwe sana. Tondu ritwa likoragwo rioete ki identity. Praise the name of the Lord. Nitwatwarana ritwa riu riaringanaga na Githiramu. Na kau ngimwira rucio kiroko mbere ya mabatithitio ukandehera ritwa ringi. Agithia gicenye na akindehera ritwa ringi na mwana akibatithio. Bwana ape sifa. The name is very important. Muthamaki akiuga andu acio ni macenjio ki maritwa mao, ni mathomithio still the language ya Babylonian, ni tondu wa communication, na nigetha matuike teachable, nigetha mathomithio maundu make ma Babylon. Maundu maya mothe mari ukoneki Danieli na Shadrach na Meshach na Abednego mareko maundu maya nigetha mahote go fit thiini wa Babylon. Number 3, macenjerio diet, murire wa irio. Tondu irio nacio ni cionanagia identity ya mundu, ni cionanagia the culture on a tradition. Wagwetwo githeri tumenyaga niki githeri ni kia mlima. Haleluya. Na tukisema omena, halo, tunajua ni wapi? Mwathani arogocwo. So makirwo nginya gia kuria ni macenjerio. No riri ngagoca Ngai. Daniel chapter 1 and verse 8, maundu maya mothe mekitwo nigetha andu aya macenjio maikare ki Babylonian. Daniel akiuga ati ni ndarega gwitukania
I have refused to defile myself. Niĩ ndigwĩtukania na irio cia nyũmba ya mũthamaki. Ona njenjetie rĩtwa, niĩ ndigũcenjia identity yakwa. I'm speaking to the youth this afternoon. Nĩ wega kũmenyerera identity yaku. Wajoin university, wathiĩ kũrĩa ũrĩandĩkwo wĩra, nĩ ũgũkora andũ maumĩte mĩena ngũrani ya bũrũri ũyũ. Andũ mena mĩtugo na mawĩtĩkio mataringaine na ũrĩa ũreretwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. So youth, be careful. Ona to youth, ona ithuĩ. You know, I'm very poor in language. Mchukaji kũrĩa kĩrũgũ ya ndathiĩ. Rĩu nĩ gĩcũgũ. Thimũtiũrĩa mũndũ ũgwĩtwo matha wa Ngarĩ wa Karũa. Thimũtiaragia aba. Maragia aba. Njũragio nĩ ndũrĩa ndũrĩ wahota kwaria gĩgũkũ. Nĩ tondũ thiaga nĩ kandĩramenya aba yĩkĩ. Rĩu niĩ nĩ ndaremirwo. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjio na ihenya mũno. And the more ũngĩcenjio na ihenya, no, it's the same. Ũngĩcenjio culture yaku ĩngĩcenjio na ihenya mũno na wĩtĩkio. Bwana asifiwe. So you must be careful. Mwathani arogocwo. Na kuzo Daniel, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mahingire, arega gwĩtukania. He became a vessel. Agĩtuĩka kĩndũ kĩega. Agĩtuĩka mũnabii rĩu ũngĩhũthĩka nĩ Ngai gũkinyĩria andũ a Ngai ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Akĩambire gũtuĩka inspired. Na nĩ ngwenda kũgweta maũndũ maigana ũna. Twambe tũranie atĩrĩrĩ. Ũnabii waumire kũ? The divine origin of prophecy. Because prophecy does not originated from human initiative or imagination. Ti mũndũ arehire. But it was initiated by God alone. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnabii aria, kana hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaria, it perform the will of God. Kĩhingagia wendi wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai moiga thĩinĩ wa mbuku ya Isaia, atĩ Ngai ndakarekeria kiugo gĩake gĩthiĩ kiume, gĩcoke kĩmũcokerere gĩtahingĩtie wendi wake. Hallelujah. Aĩkorwo nĩ kiugo kĩa kũhonia, kiumaga kũrĩ we no honia, na kĩarĩkia kũhonia gĩkamũcokerera kĩhingĩtie wendi wake. Praise the name of the Lord. And the word of God, kana kiugo kĩa Ngai, no nginya kũngĩgĩa na channel from God to man, there must be a channel. No nginya kũngĩgĩa gĩkũhĩtũkĩra kũ? Gĩkũhĩtũkĩra kũrĩ mũndũ wa Ngai. Gĩkũhĩtũkĩra kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. It is through you that God speak. Mwathani arogocwo. Like now, I'm holding this mic. Is it the mic speaking or am I the one who is speaking? Nini ndĩraria kana microphone ĩraria? Gĩtinie. No nĩ ndwĩra atũma mũkinyĩrwo nĩ ũhoro. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgeithio ũcio mũrigani tũmwĩra atĩrĩ, be a vessel to be used by God. Praise the name of the Lord. One time, tondũ andũ nĩmageretie gũcenjia maũndũ, I got a chance to visit the State House. Hallelujah. Na twagĩthire State House, na twarĩ atongoria a kanitha tofauti. Mũndũ mwere rĩrĩa aragia, one of gentlemen ndakĩrĩ mũndũ wa Ngai arĩ mũciaca. Atwĩrire atĩrĩrĩ, na twarĩ andũ ithatũ in that tent, twarĩ andũ ta 5,000 kutoka mlima. Hello. Praise the name of the Lord. Atwĩrire atĩrĩrĩ, the voice of a king is the voice of God. Bwana asifiwe. May I repeat it? The voice of king is the voice of Is it true? My brother, it is not true. Not true. Bwana asifiwe. Na ngĩũria andũ twariganĩte mabishop marĩ hau ngĩmoria gwakinyire hau rĩ atĩ mũgambo wa mũthamaki nĩguo mũgambo wa Ngai. Because I know that the word of God is final. Na mũndũ wa Ngai aria, the voice of church is the voice of God. Bwana Yesu asifiwe.
Koguo turaria oro wa mundu gwitwo Danieli, turaria horo wa mundu kuharirerio nigetha ataukwo ni maundu arie the truth, arie wendi wa Ngai thiini wa miturire itu. Praise the name of the Lord. No agakuga atiriri, and that number 2, nigetha unathi ukinya kana nigetha tuhuthike, nikuga God uses holy vessels. Ngai ahuthagira kindu kiria githeru. Na nikio maandiko mangĩ mauga in the book of Timothy, maugaga ati thiini wa nyumba yothe nene nĩ kũrĩ indo nyingĩ, nĩ kũrĩ cia mbaũ, nĩ kũrĩ cia thahabu, nĩ kũrĩ cia rĩũmba, nĩ kũrĩ cia betha, na irĩkũ ingĩ, na icio ingĩ ciothe. No maandĩko makauga na rĩrĩ kĩndũ o gĩothe kĩngĩtheria Ngai no akĩhũthĩre, no kĩhũthĩke for his own purposes. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ indo icio ciĩ thĩinĩ wa nyũmba, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ibato kĩndũ o gĩothe nĩ kĩrahingia gĩtũmi gĩakĩo. Ndũngiuga thani ya rĩũmba ti ya bata tondũ hena ya ngirathi. Ibato ciothe nĩ igwĩkĩrwo irio na irĩrwo na nĩ theru, nĩ cia bata. Hallelujah. So nĩ wega kuga atĩ Ngai hingo ciothe aratwĩta tũtuĩke atheru. Nĩ tondũ we nake nĩ mũtheru, no nginya tũthere nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ũtungata. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tũhũthĩke nĩ Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. We are called to continue speaking God's voice. Twĩtĩtwo nĩ Ngai tũthiĩ na mbere gũkinya ndũmĩrĩri ya Ngai. All of us. Tũtegũtara nĩ mũtongoria, mũndũ o wothe nĩ mwĩte nĩ Ngai. Na nigetha akinyie mũgambo wa Ngai kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Danieli etwo nĩ Ngai akĩmenyerera nigetha atũre aragia ũhoro wa Ngai. Na nĩ kĩroko nĩ ngũririkanaga mũndũ wetagwo Prophet Isaiah. Thĩinĩ wa Isaiah 1 and verse chapter number 6. Gũgĩkinya handũ Isaiah akiuga atĩrĩrĩ, akiuga hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire, I Isaiah, I saw the Lord. Kũrahoteka atĩ gĩkuũ kĩa Uzia nĩ kĩratũma mũndũ wĩtwo Isaiah one Ngai. Bwana asifiwe sana. I did some studies nigetha ndaũkwo nĩ ũndũ ũyũ. And I noted something na mũndũ wĩtwo mũthamaki Uzia. Atĩ Uzia nĩ gwakinyaga ihinda akambĩrĩria kũruta magongona arĩ we mwenyewe. Na any prophet who dare go question maũndũ marĩa Uzia ekaga nĩ kũragwo moragagwo. And Isaiah we ndaragia atĩ ngĩciria mũndũ gwĩtwo Isaiah nĩ arĩ na close relationship na mũndũ gwĩtwo Uzia. Na koguo nĩ agĩceragĩra mũthamaki Uzia State House o ũrĩa angĩendire. Bwana Yesu asifiwe. No hĩndĩ ĩrĩa akuire, Uzia arĩkia gũkua, Isaiah maybe security, the privilege iria arĩ nacio nĩ tondũ wa mũthamaki Uzia, all the privileges igĩthira. Hallelujah. Na nĩo atambũrire, nĩ ndetirwo, na nĩo arauga atĩrĩrĩ, ndũranagia na andũ ehia na ndimenyaga. Bwana asifiwe. Akĩhutio na ikara rĩhiũ mĩromo yake, na nĩo agĩtumũra kanua akiuga, here am I, send me. Meaning he was ready now to accomplish the purpose of God, the purpose of his calling. Praise the name of the Lord. We are called to continue speaking God's voice all the time. If at all we are alive, we have been called. Nondo wa gatatu, nigetha twarie toici nigetha twarie ndeto ici, we must be inspired by the Holy Spirit. Roho Mũtheru no nginya agĩtũtongoria. Jesu akĩra arutwo ake wega atĩrĩrĩ, ndikamũtigana ciana cia ngoriai, no rĩrĩ nĩngamũtigĩra mũmũteithia
nake nĩwe roho mũtheru. Na thĩinĩ arĩkia kũma commission thĩinĩ wa Matthew 28 verse 19 arĩkia kũmera go into the whole world and make all the people my disciples. Immediately Acts chapter number 1 akimera atĩrĩ, don't leave Jerusalem, mũtikae kuma Jerusalem mũtamũkĩrĩte kĩheo kĩrĩa ndamwĩrĩire. And that is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. And so chapter number 2 ya Acts maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ makĩambata kanyũmba ka igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga Roho Mũtheru agĩũka akĩũmba igũrũ rĩao, na makĩambĩrĩria kwaria othe makĩiyũrio na Roho Mũtheru, na makĩambĩrĩria kwaria na thiomi ingĩ njerũ. Bwana Yesu asifiwe. And immediately ũngĩthoma the ministry started. Bwana asifiwe. He mũndũ wetagwo Peter, one of the disciples, ũrĩa nyonaga arĩ na weaknesses, and I wonder ũrĩa Peter angĩhokeirwo the gospel kana ũhoro wa kwana makanitha ena mathĩna marĩa arĩ namo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũrutwo, no hĩndĩ ĩrĩa aiyũrio na Roho Mũtheru nĩwe wambĩrĩirie ministry na njĩra nene, na gĩũkaga ikiugaga akĩhunjia gũkĩhonoka andũ 5,000. Mwathani rogo ũcio, because he was inspired by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. He was bold enough to study firm. Ukithoma chapter number 3 and verse 19, hĩndĩ ĩrĩa arĩkire kuonia kĩonje, maandĩko ma Ngai moigaga andũ mambĩrĩria gũ question na kũmavu na kwambĩrĩria kũũrania ciũria nyingĩ. Peter arũgamirie akĩmera atĩrĩrĩ, repent now and be converted. Hallelujah. Na ũririkane Peter kĩarĩ kĩguoya kĩũru mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ mũtĩrarikana agĩkana Mwathani Jesu Kristo. Tũtirakĩrĩkirie Easter. Icio no irigane na hinya mũno. Bwana Yesu asifiwe. No harĩ ararũgama mbere ya andũ arĩa maregire Jesu akamera atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũmake tarĩ hinya wa Ngai watũma mũndũ ũyũ etware. Jesu ũrĩa mũraregire nĩ watũma mũndũ ũyũ etware. Mwathani arogocwo. Na koguo akĩra andũ, mwĩrirei mehia manyu na mũgarũrũke, na nĩgetha mũgĩe na ũrurumũkio ũngĩ mwerũ. Chapter number 4, the same Peter aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Maandĩko marauga nake Petro aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩhunjia kiugo kĩa Ngai, ndũmĩrĩri ya Ngai, akĩmahe ũhoro wa Ngai omĩrĩirie. Bwana asifiwe. Because hĩndĩ ĩrĩa waiyũrĩtwo na Roho Mũtheru, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka inspired by the Holy Spirit, there's no point of fearing. Hati ũhoro wa gwĩtigĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot be ashamed of the gospel while being inspired by the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe. Ciũria ithatũ ngwenda wĩyũrie ũkĩinũka. Number 1, are you allowing the Holy Spirit to move you? Nĩ ũretĩkĩra Roho Mũtheru agũtindĩke, agũtware nĩgetha ũhũthĩke ta vessel ya Ngai. And number 2, are you living in holiness, ready to be used by God? Because we must be holy. And number 3, are you speaking God's voice or your voice? Are you speaking God's voice or your voice? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tusimame tuombe. Kai Jesu ni mwega, twendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na nĩendaga mũno tũherwo mehia o ũrĩa werire
mwĩtĩkĩtie no amũteithagie hingo. Ningetaka ushikue dakika moja, dakika mbili, mwambie Bwana ungetaka kutumika kama chombo chake. Mwambie Mungu, na ningetaka unitayarishe ili nikaweze kunena yale ambayo Bwana umetia kwenye kinywa changu, katika jina la Yesu Kristo. Ina mwathani negwe na mwathani kuhuthika ta kindu giaku Ngai, ningwe na mwathani wikire kiugo giaku mwathani thini wakwa Jehova Ngai, nigetha mwathani ngahotaga kwaria mugambo waku mwathani kuri andu aku Jehova Ngai magateithika thini wa rĩĩtwa Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, remember that the Bible is the authority. Thini wa rĩĩtwa Yesu, kiugo kia Ngai ni kiri hinya, to kiugo kia Ngai ni Ngai we mwenya atumire kiugo nigetha gikahingagie wendi wake thini wa miturire itu thini wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Maandiko makwenda kare kile kiugo kia Ngai nakio etikire kimucokerere gitahingie wendi wake. Ndahoya muthenya wa umuthi ati Ngai arore kile kiugo thini wa muturire waku na gikihingie uria kiwatete kuhingia iguru ria muturire waku muthenya wa umuthi thini wa rĩĩtwa Yesu Kristo. In the name of Jesus, I pray that we may be informed by the word of God this afternoon. Thini wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Nitwagucokera ngatho mwathani, twagutia no ya tondu mwathani makiwa gutwarĩria na guturirikania tũrĩ indo ciaku cia wĩra cia kũhũthĩka. Ona mwathani tukaragia mugambo waku mwathani ugakinyĩra ciana ciaku nigetha nao mwathani magatuĩka agũteithĩka kũhĩtũkĩra we nĩ ũndũ wa ũgooci waku mwathani. Tũteithie mwathani gũtũũra na ũtheru Jehova Ngai nigetha mwathani tũhũthĩke nĩwe. In the name of Jesus Christ we pray and we give thanks. Amen. Tumuhurire irohe rĩngĩ. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra roho wa Ngai agũtũmire na ito tumwĩrire arathimwo. Ubarikiwe, ubarikiwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe, na sisi tubadilishwe na neno lake Bwana. Nindathoma kaundu, we nwathoma kaundu itikira gutumika ndugetume. Mwathani agocwo. Koguo reke ciugo icio atwira icio roho mutheru wa mutumira cithamakage ngoro-inĩ citũ tukiumagara ona tugicoka, nake Ngai nĩ agũtũrathima. Nĩ hinda rĩa kũrehe magetha maitũ kwĩ Ngai na tũgũtongorio nĩ our patron. Bwana Yesu asifiwe. Tukuruta mihothi itũ ta ũũ. Deacons tafadhali ukaimwe ciondo nigetha muhothi wa ndũire ũrutwo. Tukiruta muhothi wa ndũire nĩ ngũria yuthi erĩ moke marũgame na kĩondo haha nigetha aciari aitũ matũnyitĩrĩre manyitirire mawira maitu maria tukuruta. Koguo tafadhali ayuthi eri moke haha moe ciondo nigetha aciari na ithuĩ twĩharĩrie kuheana indo citũ nigetha inyitirire yuthi aitũ. Tafadhali twĩtĩkĩre tu kũnyitĩra yuthi itũ nĩ tondũ nĩguo mũthĩ witũ na rũciũ rwitũ. So rekei okay o muhothi ũgĩthiaga na mbere kana twambe tũgĩeterere muhothi andũ mambe makĩheane. Inspired to speak God's voice, cio nĩguo mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Matuko-inĩ mothe ma moyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno. Matuko-inĩ mothe ma moyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno. Wega no tuginĩ ndĩconaga cumanĩte kũrĩ we. Wega no tuginĩ ndĩconaga cumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi nĩ menyete atĩ we
Bwana asifiwe. Gwiciria turageria ku redeem time. We are aware that time has really been spent. Uguo no ndirahoya aria mahothete na ne makwenda kuhe youth something ni undu wa gu support wira wao na ni undu wa gu support youth guthi na mbere na utungata wao. You can now come in front nigetha after that kuma hau haria muico-ini youth na ageni aria metite ni maguka nigetha marehe indo. So thank you very much. Ngwenda kugweta mugambo ucio. Gĩtũmi nĩ menyete atĩ we hitho. Gĩtũmi nĩ menyete wega atĩ we hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugi nĩ ndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi nĩ ndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Bwana asifiwe. Ngumuhoyo dakika imwe muikare thi just one minute, and I mean 1 minute. I actually mean 1 minute. Thank you very much. Gwiciria youth na wabere nigucokia ngatho ni undu wa kanitha for the support that you have given the youth. No riu ni undu oguo no nginya nao youth tuone uria makoretwo mehariirie ni undu wa kiumia kiao. So all the youths twambiriirie na patron haha. Patron ni aheana 8,000 muri rui. Thank you very much. Members ya youth twambiriirie na leadership, twambiriirie na aria angi. Kujeni na hindi ria twamwona amu mandu aingi muno. Kwa hivyo kujeni sasa. Tuetereire. We want to take a very short time tafadhali. Aria makuheanite programs na iria ikwendetio and all that tafadhali. Ati youth wamesema washatoa. Utio gutigetie. Cia programu ciiko. Ye cia hadika ciiko. Litigioke iralo irokiroha.
Haya, muyuthio mwene aruta 2,800 tumuhore aidoe. Asante sana. Nisigana 4,000 ni cia kwendia handkerchiefs. Thank you very much. Hari ingĩ ya kũhetwo ni one of the guests ndare arangwetera ni cigana ni arehe. Niĩ nĩ ngũmenyete nĩ akũhetwo handũ mbeca. Bwana asifiwe. Amen. No aiki haha. Okay, asante sana. Ndikwendaga mũgambo ũcio wĩke atĩ inspired to speak. Rekei tũrũgame. Rekei tũrũgame. Arĩa mena tithe you can bring at this time. Arĩa mena tithe tafadhali you can come in front nigetha mchungaji take over. Arĩa mena tithe gotire ogetawe. Arĩa mena tithe wewe Ngai munene amokera ogoshi titheru ni wagĩrĩire. Gotire na gotire ogetawe wewe Ngai munene amokera ogoshi. Okay, tuhoe. Ithe witũ nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuona ũgĩtũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ na mothe twakũhothera marĩ igongona o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we. Ningĩ ithe witũ ihinda rĩrĩ ona watwarĩria nĩ twoka harĩ we nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ona twarehe indo iria twa support youth ministry nacio. Tukahoya Ngai ũciamũkĩre na wĩtĩkĩre kũrathima andũ othe aku. Ona nĩ kũrĩ ndungata irũgamĩte mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya marĩ na icunjĩ cia 10 ona ngatho ona first fruits and other special offerings. Ngai we ũcũthagĩrĩria ngoro cia andũ na ũkamenya maũndũ mao mothe. Amũkĩra icunjĩ ici cia 10 wareherwo na nĩgetha iria cia 90 ikoretwo kwao cikorwo cirĩ cia gũciarana maita 100 maita 100 ona makiri na maita macio mothe moke marĩ na kĩrathimo. Ũkũmemenyi umehererie atunyani umehererie mĩrimũ umehererie wanangi ona ũrĩa umanaga na ithuĩ enyewe. Jehova Ngai umateithie kũigithia indo ciao o wega-inĩ waku kũrĩa cingĩciarana. Jehova mwega na mũtugi magĩkinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩu reke gĩkinyĩre mũndũ wothe wĩtanĩtio na kanitha ũyũ. Ona Jehova tukamenya atĩ maita maingĩ nĩ ũtũcirithagia tondũ tũtiheanaga na wĩhokeku. Ndũgatũrakarĩre Ngai, tuohere twaga gũkorwo na wĩhokeku nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkwo. Tũthomithie Ngai no tũhe ũtaũku ũcio. Twaga gũkorwo na wĩhokeku Ngai nĩ kũtindĩkwo nĩ mathĩna na mabataro. Ũka Jehova ũcemanie na mabataro maitũ ona tũrute gũkwĩhoka we twage kwĩhoka indo iria twĩ nacio tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe. Na rĩrĩa twaheo kana kanitha waku waheo mĩhothi ĩno rĩ nĩ tũkũhoya Ngai ithuĩ arĩa ohete wĩra wa ũramati wa indo cia kanitha ũtũhe wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno nĩgetha tũcitũmĩre tũkĩmenyaga nĩ magongona ma andũ aku. Na tondũ andũ aku Ngai nĩ twakũrehera mĩhothi tũrathimĩre mawĩra, tũrathimĩre mĩgũnda, tũrathimĩre Jehova biacara citũ, rathima ciana citũ na aciari aitũ. Reke Jehova tũngĩthiĩ na mbere na gũkenio nĩ ũtonga waku. Ihinda rĩrĩ tũramenya nĩ tũracokia ciana kiumia kĩerũ, nĩ tũkũmacokia cukuru wiki ĩno. Twahoya Jehova ũheane school fees, ũheane transport, ũheane upkeep, ũheane indo iria ciothe ciĩgainie na mathomo. Andũ aku Ngai mena mabataro, amwe nĩ marabatara kũrĩha bills cia mĩthemba na mĩthemba, andũ mena loans na mathirĩ matarĩhĩte, andũ mena rent marabatara kũrĩha Jehova, andũ a wĩra marabatara kũrĩhwo. Ona Jehova kanitha ũyũ wa PCA Karatina wĩna mabataro. We thank you tondũ nĩ tuonete progress, nĩ tũronire facelift ya rũthingo rwitũ na gate, na no tũrabatara kũ facelift kanitha ũyũ Jehova, no tũrabatara gwĩka paving compound na maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ macio mothe tũrabatara twamaneana na kũrĩ we. Kwĩna construction ya manse rathiĩ na mbere Jehova, nĩ tũrenda mbeca. Kwĩna renovation ya academy no tũrenda mbeca. Jehova maũndũ maya mothe as a congregation, as we commit the needs of our needs as individuals, we commit the needs of this congregation to you
the needs of our parish, the needs of our presbytery, and even the needs of the Presbyterian Church of East Africa. Oka Ngai ocemanie na ithuĩ tugicoka kuinuka twarana na ithuĩ utumenyerere ocemanie na ũmũndũ gũbatara-inĩ gwake ona tuthii na mbere na kuigua mũgambo waku na gũgwathĩkĩra. Kĩrathime ndungata ciaku ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku ona ithuothe twĩ gũkũ, na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ waga gĩa kũhotha, Mwathani mũiguĩre tha. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa, Mwathani mũiguĩre tha. Meet with us at our points of need, O Lord, that your name may be honored, that your name may be glorified. Rĩinĩ haritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesu Kristo. Mwathani aromũrathima, aromũtira gĩthithi gĩake na atũre amwendete, arathime mĩciĩ yanyu na arĩa othe matũranagia hamwe na inyuĩ, arutwo aitũ mũgĩcoka cukuru kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani amũtungate na amwĩke wega. Kĩrathimo kĩu gĩa Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru gĩtũre na inyuĩ rĩu o nginya tene ona tene. Amen. Kadosh, Kadosh. Brigade, we need to know what is happening. Elder Morage. Elder Morage. We have a parade. Okay, tuina parade haria. Tutarĩrie Elder Morage ũrĩa o hau. Andũ maumĩre kũ kana gũgũthiĩ atĩa? Please. We are being requested to use the side doors. Tondũ harĩa nja hena parade ya mounted on a brigade. We are also free to join and watch. It's just an inspection, not just, it's an inspection. Ya parade ya company ya commission o muthenya wa umuthi. So tugucokeria mutongoria wa githomo atwire kuma atia. Mwathani agocwo. Twakinya mwisho wa service yo muthaki ku service. Ngĩrĩkĩrĩria nguga kaũndũ kanini mũnjĩtĩkĩre mũtungatĩri. Ngĩthoma thĩinĩ wa Jeremiah 18. Jeremiah nĩ atũmirwo kwĩ mũmbi wa nyũngũ. Mwathani agocwo. We mũciari, we mũkũrũ kũngĩra, we wikaranĩtie na mũndũ wĩ mũkĩru mĩaka kũmũkĩra. Mũndũ ũcio nĩ nyũngũ yaku. Mwathani agocwo. Ahĩtia tigũthiĩ ũkĩaragĩrĩria haha na harĩa. Nĩ ũmũrũnge kahiga kau ke nyũngũ-inĩ kaume akorwo nyũngũ njega. Mwathani agocwo. Ithuĩ ayuthi ciana tukuona kahĩtia na obvious tutwaragĩra ũ aciari nĩma. We mũciari rĩ, ngwenda wĩũrie atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũtuĩkĩte ikinyi, nĩ woete part ya gũtũma ciana icio cimenane, nĩ ũtuĩkĩte part ya gũtũma ciana icio cihĩtanie. Mwathani agocwo. Koguo ĩ, ithuĩ tũrĩ ayuthi, ciana iria mwĩ nacio, reke nyũngũ yoromba ya mwana ũcio. Nĩ wĩra mũhetwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. We mũkũrũ kũngĩra, we ũngĩrĩte mĩaka, nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai ya ũnyũmbe niĩ ngoro nyũngũ ĩrĩa njega ĩrĩa ĩkagorogoro. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Martin Makare wa Mũcemi, ndĩ mũhonoku, na to all going back to school, I wish you all the best in your second term. Nyĩmbo tũgũcokia Buku Festival na hymn 307 iria njerũ na 307 iria ngũrũ na 238 iria njerũ. 307 iria ngũrũ, 238 iria njerũ. Ngai amũrathime. Ũtongorie Mwathani Jesu.
Nenda kwatie gai wakwa, nenda kwatie tata.